Tariki 26 niguo muthi wa thigũkũ ya Boxing Day iria enyitĩtwo mbaru mũno makiria ni mabũrũri ma Britain. Aingĩ makoragwo na ũndũ wa gwĩciria atĩ muthi ũyũ ni wa kũgũthana ngundi, amu kũrĩ na rũgano rwa gatene atĩ yarĩ thigũkũ ya ngombo na ni marũaga na ngundi. Na wangĩ magagĩtĩkia atĩ muthi ũyũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo ni amu ni wa gũtumũra iheo iria mũndũ atugagwo nacio muthi wa Christmas. During the Middle Ages in England, servants who worked on Christmas Day were given the next day off and presented with gift boxes. Another theory is that boxes placed in churches to collect money for the poor were distributed to those in need the day after Christmas. Well, from what I've heard, it's because we boxed up all the presents and put them away the next day. Hindi ya miaka ya tene ya 1800, kanitha wa Gathoreki wa gĩcigĩrĩra kĩa Ireland ni makũngũyagĩra atheru aingĩ gatagati-inĩ ka mwaka. Muthi ũyũ naguo mauhete gũkũngũĩra mũtheru Stephen arĩ ũmwe wa arĩa merutĩire gũtungatĩra kanitha wa tene. Mũthenya ũyũ wakinyitithanagio na kuhe kuri aria matari na aria marutagira wira. Uguo ritwa riri kwerekanaga no gũkorwo uri umanira na giko gĩa atĩ muthi ũyũ athi ni maheanaga iheo ciao kuri aruti a wira ao iria ciohetwo na katoni. Ũndũ ũyũ werekanaga atĩ wari wa o muhaka ni amu niguo wari watho wa bũrũri ũyũ. Kĩonereria kĩngĩ kĩarĩria kũrĩa rĩtwa rĩrĩ umĩrĩ ni atĩ thĩinĩ wa kanitha thigũkũ-inĩ ĩno ya Stephen ni kũigagwo katoni iria andũ maikagia mbeca iria mangĩenda iheno kũrĩ athĩni. Thutha wa mũthenya ũyũ kĩgĩna gĩkĩ gĩothe ni kĩagayanagio kũrĩ athĩni aya. Oho ni kwarĩ na ũndũire wa kuoha mbeca na tukatoni na gũciĩkĩra meri-inĩ iria ciathiaga kũrĩ athĩnjĩri thabarĩ-inĩ ndaihu. Mbeca ici ciarĩ cia gũkenia athĩnjĩri Ngai aya niguo kũmahoera. Ũguo marĩ na ũma wa atĩ mbeca ici citingĩorire kũngĩkinyanĩra atĩ tũtarũ tũtũ no tũrikire maĩ-inĩ. Ũndũ ũrĩa wa mwanya na mbeca ici ni atĩ itiarĩ ihũthĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai aya, aca ciarĩ icoke kũrĩ mũingĩ arĩa nao moyaga mbeca ici na gũcigayania kũrĩ arĩa matarĩ. Nake mwandĩki mũnene wa Gulliver Jonathan Swift wa England akiandĩka mwaka-inĩ wa 1710 akionania kũnegena kũnene ũrĩa aikĩtie indo ciake cia goro thĩinĩ wa katoni ĩrĩa yarĩ ya o mũhaka itonga gwĩkĩra iheo njega iria ciathiaga kũrĩ ngombo ciao. Ũmũthĩ ũyũ Boxing Day ni thigũkũ ĩkũngũyagĩrwo na njĩra ndiganu cia ũndũire wa andũ na mĩtugo yao ene. Angĩ ni maheanaga, angĩ makarũa ngundi, angĩ makohora na kũhũthĩra iheo ciao iria maraheirwo mũthenya wa Christmas, mĩthako, biacara, angĩ shopping, ona angĩ makautua wa gũthiĩ na mbere gũkũngũĩra Christmas. Kuma metha ya mohoro ya Gĩkũyũ hwainĩ ng'ano-inĩ cia tene titikaga Zipora Kariuki.